Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Vihiga, Munini wa President William Ruto ni acagũrĩte kwanĩrĩra na kĩng'ang'a-inĩ ngwatanĩro ĩrĩa angĩenda gĩthurano-inĩ twerekeire. Arĩ gĩcigo-inĩ gĩa Sabatia kũrĩa nĩ mũciĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, Ruto ndanarĩa marĩgũ kũmũria manyitane. Omwami Musalia aje aungane na timu hii, tuende pamoja na timu ya Karanga na timu ya kina Washali na hii timu tuunde serikali. Atongoria matiganĩte arĩa mauma hamwe na Ruto makĩoneka kwamũkĩria rendekithia rĩake na kwanĩrĩra gukamunyita mbaru mwaka-inĩ wa 2022 makiuga ni manogete ni kuhũthĩrwo kĩũteti na mwisho wa ũhoro makaya kũrĩra. Kuna watu wenye ujuzi wa kuunda serikali, kuna wengine wa ujuzi wa kuunda upinzani. Sasa mtajiamulia, mnataka wale mtaungana na wao kuunda upinzani ama mnataka wale mtaungana na wao kuunda serikali? You our people, ninamuomba tukubali kwamba Mheshimiwa Ruto is genuine. Anatafuta urafiki, nafasi ya kufanya na sisi kazi in an honest way. Bungoma tusha make decision. Na hata majirani yangu pale Busia, Wateso, vile tunapakana pia wame make decision yao ya kwamba 2022 huyu William Ruto huyu ciĩgiĩ ndereti ya kũgarũra gatiba, Ruto nĩanyũrũrĩtie arĩa marekĩrĩra ũhoro ũyũ akiuga kĩrĩa kĩrĩ na bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtungatĩra mũingĩ. Kupanga maendeleo ya Kenya haiwezi kuzuiwa ati na katiba. Hata saa hizi kwa mjadala mkubwa ya mambo ya katiba. Mimi nataka niwaulize, ya muhimu sio mjadala wa katiba. Kũngĩ kũrĩa Munini wa President acerete gũkũ kaunti-inĩ ya Vihiga nĩ mwena wa Emuhaya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.